mundu uria mwithi ru mungi ucio mukuru ningi mwiro menya no kurire na wetikira no kurire bibia wira waku tumagatwana na guko turute we no ndukaugeganinie nguruta wira ona ndugukanda ito no ge stress na stress icio no ituma arega kuona toro no wanoga mundu ni agirie gukoma mundu akonoga ni agirie gukua ni agirwe ni gukoma haya ndugu magera njira atiriri kwaga toro no kurehe kuhaica gwa thakame blood pressure kwaga toro no gutuma thakame vande tondu ndio utaitoro ndunanogoka kuguo mwiri waku wiwana mathina na pressure iretakwa ni mathina riria mai mengi rio komete wega pressure ni cokaga nthi wana andu rimwe makithondekwa maina blood pressure mavecagwa ndawa cia gutuma mama wega manogoke no kono na pressure ni acoka nthi yes he mundu ajira he ndawa aranyweretwo riri itaweretwo feno babito something phenobarbital araiga atiriri ni nyua ndawa itagwo phenobarbital igeka atia nigetha ndige ati to nginya ngamenywa ngakoma hire ndamenywa ni ngomaga na ndakumenywa ndikuona toro muno phenobarbital ikoragwo ikinyua ni andu aria mena murimu wa kivava epilepsy ito ni igiragia riu kivava gicoke na ikina tumaga koma ni iragiria thina ucio ingi wa kivava koguo ucio ni ngiuga ni athie na mbere na kunyua phenobarbital tondu thina wake ti toro aina thina wingi na niguo rathondekwa ndawa icio niguo munene wana gukira toro na niguo rathondekwa na ndawa icio koguo ndagitari ucio amwirire anyue phenobarbital ni ecikiria athondekaga wana koma murimu ucio naguo no akoma no amarirua atiriri kai uhoro wakwa ri andu maragio tukona kwaria miario tukona drive ko kaigua mundu tariu ringi mukometa na mundu kaigua kiaria ario toro ne toro ri ni thina wa tondu ina gitara kwa kwaria komete etwa sleep talking wana we kuthie na we toro mundu aheanire rugano wana we kuthie na we toro na etwa sleep walking na icio muno ni ciukaga mundu ai toro pio tondu toro kindu kia mbere nirio mundu acokagira mundu marekire muthenya nigetha ru amarunge na eganire ru kwaria ku gukorogwa gwika thina rai na kono akaria ini keruta na problem yo ni ekatia ni anyiva ru ndinjuga kwaria ni thina mundu amenyaga ni araria matimenyaga ni mararia kugona no arute thiri ciake cia kuria gucerete ande mundu mekana kairitu ni gucerete handu no kairiturire tuko hindi agetoro no akaruta ciothe no araria nima wana psychology sire cia riri cia na pale akabere cia tumagira kindu gietagwa hypnosis yugatua mundu takwa amamie no ndamamie no kamuria ciuria naga gucokeria na ruo kanyita uma tondu ndio we toro nuthu kuti ndungivata gucunga neto iria ukuga ndio ndio mundu arutaga cio wana no atumagira kuthondeka mundu tumitaga reaction itondu ruo toro ningi kwira ndeto na no anyita ugiukira ndeto icio wacio chata guoko kuvana haya bitagwo mbiro wa kinyua ndirenda kuria ndagitari atiriri mwana wakwa wa miaka 3 amamie umwite ni etikaga na hindi atie toro hena thina vau koguo ni mundu wa Kiambu ajariria ni kuonania ndakoragwa toro ere ya thiini muno tondu gakorwo toro ya thiini wanogetwa ndungitika no cio gwita agetika amamite gatoro ka veguru gatikoragwa kai thiini piu na ringi no akorwa naka kwina kaundu karamuthenia kinyagia twana tunini ni tukora tuteganirite runo tukora tutira mama toro iria yagirire na mwana ni arendwa mame nigetha akure na andu ingiri kwa macokete kuhuthira thimu social media kwa gatoro ukakora tarugi andika utuko ni ndaga toro wonaga andu ta 500 nao makwira nao matiri na toro kathino wako gatoro wi muingi kana hi ni ndu wa gukoro kenda kindu mundu areka tuge thina wa toro ni mwingi ukoragwa wiguo kuma tene andu aria mekite research ikano tuiria ni kuonekaga kuma 20 to 30% andu 20
kinya 30 vaigana iyo ni 1/3 ni makora maina thina wa toro koguo ungiaga toro tuku ugitumira rata aku tuturandu gikutha kia andu no matai toro koguo thina wa toro wikuo mbere ni kwa andu matamenyaga tondu warathinwa ni toro waku ndwina mundu wa kwaria nake na riu nundu wa social media ukona ni mararia no gakora engi wano matai toro tuge thina ukoragwo wikuo kuma tene riu no social media niyo iratuma tuona ta kwa wongerereka no ukoragwo wikuo thina wa kwaga toro thina wa kwaga toro ni muthuri wakwa kinyaga thaa 11 kana thaa 10 akaremwo ni gukira nginya agaceragirwo ni wira akinyaga thaa 11 aca gwakinya thaa 11 ri wagari kumukiria ndarenda gukira nginya agaceragirwo ni wira yes riu ni mutumia agiteithia muthuri wake atia ni mbugire kura toro kwi ngurani kwi ndi ya kuthie gukoma ugekara muno tonete toro no riria gauka ugakoma makiria yukire vakavinda kau utarakomete neo muno ikora akionania mundu aina ka depression akora akionania aina ka depression mundu ule wekaraga muno atakuona toro na akiakoragwo ena anxiety so reba nina tukania ucio ukomaga kinyagia kirauko ringi akoragwo kwi kindu gikumuthinagia gatoro gauka akithie gukira kuyo nao makomaga mathie toro magikoma bau toro ekathira utari gukeu acio ni makorwa maina depression na ringi no makorwo we itumi nyingi riu na cio iringanaga na mundu atakuona toro tondu kwi andu monaga marega kuona toro magiciria ringi makunde gacovi akorwa ni nyunyaga njovi nigetha one toro kuyo manyunyaga thigara nigetha mone toro na ringi ru muno wana kira kina bata ningienda twarie ni uria tungivota kunyivanyivia kana kugiririria thina ino cia toro tondu mikarire yetu no tumeturega kuona toro tutiarwaru no tutirona toro tondu ngituika no anyua kaoa kahua no gatume wage toro coffee gai chemical itagwa caffeine itumaga mundu ekara aukirite na mira wana niyo number 1 niyo ni akuria kwanja muguka yo niyo number 1 gutuma mundu ekara ataitoro ekare maitho matirahingika ona cai ino na gati chemical ne twetaga theophylline ne wana kanywa mathama mathiu no ne ni ratuma wikarakara utakomete kana thigara nicotine nayo wanywa kavwae no igirie wana toro koguo mikarire ngienda kivwae akinye ni ndia gukoma angikora no vote kugura ga chocolate kana ga koko kau anako ka chemical etagwa theobromide no yo muno ndigiragia mundu gukoma riu ana indo iria tukuria mbere atuthie gukoma no aitume toro ira kaguka kavinda karia agirwe ni guka ungikora no nyunyaga njovi anio ni sikene no thi wona wakoma matara makithira no kirire na ndurona toro ringi rukogwa na mikarire wane oye na bata wana exercise ungika exercise kivwaye ndio no achanja mura mwiri ndakamenera cera ugicoka kwira mwiri ucio mameringi bakora vae no rito kogwa ndore menda gwika jogging ni meke kirauko imekire mwiri vinya nigetha ucoke uthie urita waruta wira ndukunoga wanoga toro ikinauka haya genetic atahira juria atiriri kana insomnia no ni rehagira mundu thina na gacoka koria kire kingi dementia ni kine rehagwo niki uhoro cio akuriganirwo dementia tikiriganirwo dementia ni gwikara ta kwa akura meciria tikuriganirwo kutheri tuge kuriganirwo nikuo kuoneka dalili muno symptom ya dementia ni kuriganirwa ringo no aiga karamu abaturi kana kuria wigire no gacari utindo gicaria waiga mvunguro cia nyomba bandu ndungirikana kuria wigite no muno gukoragwa ni kiongo meciria maku matiga kuruta wira mena yonthe ugacoka ta mwana itondu kana gutio ndugeci riu mundu wa dementia akorwo ekaranite kwa aritire no kuru no dementia kwi murimu wetagwa dementia
tondu ukoraga miaka agwita mikinyu ni twese no kinye miaka igana rimwe na nkiri cietu ni iraruta wira kamiri Moi our former president ena 94 years na aroneka meciria make ni mararuta wi no kuyo magikinyia miaka 70 ukiroria ne kadire ta kwa kurire yo tugaga ni murimu wa dementia presenile dementia tondu kinyetie baria wagirwa ni kurita ni ukuru ukona runo ambiria gwikara ta kwa rita utae mukinyu na vau condition ya stress ya depression muthuri aragia depression kana mongia ekaragata kwa rita riu atakona mundu aritite mugiciria gwakurire ndirabota gwitwara kioro no atwarirwe ndangithamba no athambirwe na muge ni dementia no kurate dementia ni depression ya ukana ukuru koguo no turenda mutaramu ukamenya no ni dementia kana ni depression ya ukuru bicha ni ivora kwa cia kiongo ile zieta kwa CT scan kana MRI ikona ni tombo uyu uvana atia no itukane cio iri wona wina dementia ya ukuru ana ma depression wina mo na ni tumenya goria mathondeka gwa rengi ukongerwa miaka mitare ya gukorwa akiri ni iraruta wira no tutingithiria thina wa dementia to no gukora mundu arakura no atumuongerere miaka ya gukorwa meciria makiruta wira na dawa thina wa insomnia ni ukugweta tukiambiriria no tatariria Janet insomnia reha thina uriku insomnia kwaga toro kurehagira mundu mathina mariku ni mbugire ukarega kumama kana kuona toro wega meciria ni manogu tondu matiranogoka no magokinye vandu wone no ambiria kuremwa ni wira ringi no gutarire muno ni kwigucia uregucia wana ringi ukariganirwa muno ni maundu tondu meciria te manogoku nigetha ucoke riu utuike ni ta murimu no ne menda kuga mwena wa ino insomnia kuyo yuka tutakuona gitumi kiaguo na ni kuonekaga ringi kwi family makora maina thina ucio wa kwaga toro no iyo ni 6% andu atandatu vaigana koguo ni andu anini muno no aria engi hena kaundu tioro uguo riu ukenda kuthiria thina ucio no maka turorie kiumo kia kura toro akora gwina kaundu kara kuthinia tumenye ni tukeka atia tu ni turia psychological akora kwina murimu wina guo tondu ana kwina mirimu ya pneumonia kana ya asthma riria wina asthma no kura mwane ni kuveva wale mwane kuveva toro ndungiona ito no igwa takwo gukua ukithira mundu ni aukirire riu no athonde kwa mirimu iyo ukithira na toro ni acoka yes sawa gwiciria ni kurikiria turarikiriria na kiria kire hingida kuria tukirikiriria ndagitari na ni uhoro wa toro na kinaki na meciria maitu ni murinagirie gubangira toro ati ngakoma ruciu kana mundu akoma aria toro woka twagirirwe ni gukoma na mivango kuma kirauko kinyagia kivwai na rucio twagirirwe ni kuvanga mivango yetu na ningiuga mathaa maria mega ma gukoma ni thaa 4 cia utuku ucereretwo muno ukome thaa 5 tondu kwi andu mathiicaga pati ukigua pati thiera na mbere ni tukinyire thaa 6 thaa 7 na rucio no urathie wira ndungikorwo wina kavinda keganu ga gukoma koguo ningiuga cia kinya thaa 4 twivange indi iria tugakomaga nigetha tumame mathaa 6 7 kana 8 mbere ya tukira koguo toro yagirwe ni kuvangirwa tuciitaga lifestyle urio kwimenyeria na tukemenyeria gukomaga kavinda kaivo na tutige kunywa indo iria ingituma toro yura ungiona ni turakoma wega na thina wa toro no kunyiva weka maono igua thina wa toro kuhinde toro kwaga na kuhinde ukuingiha ndero toro ngiaga kura ungiura toro muthenya umwe ti thina no ungiura Monday Tuesday na Wednesday na Thursday ina thina niguo he mundu anjirite ati ungiurwo ni toro ri ati wikire utharukie iria coke urekire uke wanyua ati toro ni ukaga kuri undu tocio tuge ungikorwa ringi no aria kindu no era mwiri riu
wena wira ga kuruta wena irio cia kuthia na mundu arite irio ni endaga gukoma nigetha athie irio icio mwambuge bau ne ma atikaria ni irio wana kauki no agatuma wona toro wanongi oro tuko sadia kanyamu ngiria ira twitaga kambaiti taka karia kau ukugweta ukinyua ugicoka no ne toro ni acoka no mwaka urodie na njira mbadie kira kingituma ukorwa ukiora toro icio he kiria kingi kirathumbura no gikinjoroge ndikoria tondu ni rucini njete kiria ndikoria giki tondu ni rucini no korwo ni utuko ri ikingioima no tha ici ni kiaregera thiini no ngwete kindu kia mwisho kiena bata muno tondu meciria ni twagirwe no kuma tune ati tuona gitanda tuthiete gukoma gitanda ni vandu va gukoma tigo guthi gwetha toro gitanda ni vandu va gukoma na vandu va gwika maundu maria mekagirwo gitandari no angikorwa ni newspaper kuthoma kana kuroria TV ndukathie kuroria TV wi gitandari indio meciria ni magia confusion turenda tumatunia ati mundu athiecaga gitandari gukoma koguo maundu ma mengi uguka wina gukunja no ndirona gitanda uguo ni mathaa ma gukoma thiete gukoma ruana clock ya meciria ikona gitanda ikona toro kau ni kaundu very very important kiuria kia mwisho where can I find this doctor ni mundu wandika uguo ndagitari ukoragwo ku niä må no kä wä ra nä gå kå Nairobi kå ndå gwä tagwa Kitusuru na nä ngoragwa nä na thibitarä twä taga Brightside Rehabilitation Center na nä counseling koguo nä ngoragwa ngä tara andå ngionia andå å rä a mameciria å rä a magä rwo nä gå tå tå kä mathondekaga ä kå ndå gwä tagwa Kitusuru ä tagwa Kirawa Road å kä thiä ku nä wambä rä ria va Westlands around Sariti Center kwenjira etagwa Peponi Road no thia about 7 kilometers ukena kinyavu vetagwa Brightside Rehabilitation Center na mundu angimenya namba yakwa no atumuve mo directions itondo Nairobi ni nene andu no amaure muno no amerwe matatu namba na no namba tuhe namba ni ndo matha ni mathire muno matatu namba is yaku mundu angigukinyira atia sorry namba yaku mundu angigunyita wane ne no ngove namba yakwa the telephone number is 0722 84 71 30 cokera ria mwisho nigetha mundu amenyite wega tondu ngutindangitio na ndona ni anjitithwetio muno 0722 84 71 30 na angikorwa no twe matatu uthie varia Konja Mosque wika roundabout wose matatu 119A ikoragwo ithiete kundu gwitagwa Gathiga no drop wa kanu rekwa vuveta kwa Brightside Rehabilitation Center karibu muno na zukuru ezikana itagwa International School of Kenya kabisa. Thank you very much. Thank you muno ndagitari na nituguhoka andu nimegukoma wega riu. Okay, asante sana. Thank you. Ucio tumana ketagwo ndagitari Njage Komanda ni wakuma kule kwitagwo andu kule mwena wa buna ni agitira hao ni hande hetagwo Runyenje. Thank you muno mwirori wa iNooro TV undu agitikira gutara na igwe gwira ndiri kurehagira ndagitari tayari nigetha gathina gothe ndona mwanjira tugagwethera ndagitari nigetha gucaria kihonia nitagwo Njoroge wa Githĩnji Ngayenda cemania muthenya wa rucio uria tugaga thanks God it's Friday. Thank you muno njetagwo Kamau wa Kang'ethe na kururira tita guku kumago kabisa. Thank you very much. uthoni wa Ugikuyu ni umwe kuma kiambiria nginya mwisho itina ria mbere rio hiki ria Ugikuyu ni njurio muiritu aramenyerete guikara muiritu ni ekuonio haria ari ikaraga ni tondu muci uyu ni wagia na ithe na ni ekuonio mwena uria ari huhagira mwaki nigetha ndagagithie kuhuhira mwena uria ukiri nyina gurario nikio kiari uhiki wa Ugikuyu na muitimia wothe angiaguraririo
Ndagicoka kwao gutire kuga ati ni magatigana na muthuri riu ucio tinatiga gutuika wa muthuri ni atuika wa muhiriga imwana igire kiri ogwe sirona helicopter iriera-ini siranjia kubishana atiriri ndege ĩyo nĩ ya president ũyũ ũngĩ akoiga ti ya president rĩu kĩmwe kĩroria kĩu kĩngĩ atiriri we ũrakararia ndege ĩyo ti ya president nĩkĩ aramwĩra korwo nĩ ya president rĩ ĩgĩtongoretio nĩ nduthi na nĩ waigua ĩrĩera-inĩ Ingira thimũ-inĩ yaku ya guoko kana tablet wirorere gĩkarati hau thĩinĩ wa View Sasa agũkenie na agũcanjamũre ũkahikia mũtumia kana rĩngĩ ũkoya kairĩtu ũtarorete wega ũgacoka ũkora mũndũ ũngĩ mũthaka gũkĩra mama rĩu nĩkĩo ũkoraga arũme mũndũ nĩ ahĩngwo mũno akĩhũgũra tondũ nĩ arona biũ nĩ ehĩngĩcire na matumbo ĩyo nĩ ngũkũ yahĩtũka nĩguo kũdownload application ya View Sasa tũma kiugo View Sasa kũrĩ namba 40984. Accelerate your career by studying at Jordan College of Technology Thika, where we offer an exciting and hands-on approach to tertiary education and training. Over 15,000 students have graduated from our college and taken successful career paths. Register now for a diploma, certificate and artisan or craft course in electrical engineering, hair and beauty, journalism, catering, tourism, business courses, fashion design, IT, plumbing, motor vehicle mechanics, science laboratory, nutrition and dietetics, early childhood and more. For more details, call or visit our Thika main campus. Jordan College of Technology, the leading technical, business and hospitality training institution. Ni kiaraine kia mahuti ukama bararia. Aliponipigia simu nilikuwa na mteja, nilikuwa nashuka mteja. Mke wangu hakuamini, no alirudi kuamini baadaye, kwa sababu tena alirudi tena nikapigia simu tukiwa naye hapo. Niliruka mpaka nikashindwa, sijui nimalize hiyo customer mama nimwache kwanza tuende tukashereke. Hili tuzo litatusaidia manake tuko na watoto shule na tutapanua biashara yetu. Maisha itarudi vile ilikuwa tena. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Mawega Company Limited makureheire wega mama ni ithama ria kuma ũkombo-inĩ nginya gwaku mũciĩ mena Pros Thika Road, Kenyatta Road, Exit 13 mita 800 kuma Thika Superhighway, Muigai Inn na Negated Community. Ũndũ ũmwe ni Controlled Development na no ndagĩka 20 kuma Nairobi taũni, ndagĩka 4 tu kuma Juja City Mall na thogora wa mirioni 2.2 warĩha deposit ya 500,000 balance ni maragwĩtĩkĩra kũrĩha kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na discount ya 10% kuri aguri a mbere 20 kana warĩha cash. Mĩgũnda ĩno nĩ ya ithimi cia 40/80 na 50/100. Kuona mĩgũnda ĩno nĩ o mũthenya hatarĩ marĩhi. Tũcerere ofici-inĩ citũ Kasarani igũrũ rĩa Family Bank, kũng'ethana na Kasarani Police Station, ngorofa ya 3. Thimũ nĩ 0791 289 958 kana 0791 290 830. Mawega Company Limited, twina umati kũndũ kwega no gwaku. Ni ceceni ya iNooro TV. Media
maundu ciaku nĩ irigĩte ũgũgana twehererie njono ici kĩũra kĩaragirio thoni ngairoga athuri a Nairobi matiũĩ thahu rika rĩa mwarĩguo mwĩranaga ndĩa oigire nyau ngũrũ ĩrĩaga ini we wĩ mũthũngũ mũirũ ciakuire roa mwana hinga na itĩ watuĩkire tũmagwo thoni ũrakua tũkĩnea mbũri athuri ũthĩnje wathĩnja mĩtura ihĩkaga wĩka nyama na baba witũ ndoĩ kama urĩkia rethi ũrethi ũndũire wake nĩ ngombo otangĩconokera mbuĩ ciaku mũrũgu agĩa na mũkoka mũtunya wateire mũciĩ waku thĩnia itũra mwarĩgu ehĩtire ndaga gũciara gĩthuri kĩhũngũio kĩaregire nyũmba na rika rĩakĩo athuri a rika rĩaku kabogogi methingira magĩtara njiarwa ciao nawe ũrĩa barabara kĩrimũtha ngatho cia mwanya muno nĩ ũndũ wa kũnyitana na ithuĩ mũthenya wa Throwback Thursday goyo ikorwo igĩtata gũkũ kwa Mwĩga Ngoro kũringana na request iria mũgũkorwo mũgĩtũtũmĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũgũcagũra gũthaka request cianyu ciothe nĩ mũthenya ũrĩa tũtaragia mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwĩga Ngoro ceceni ya iNooro TV niĩ ngetwo Nyambura wa Kabuĩ na niĩ ngetwo DJ Smiles kwa mũthenya wa Thursday tũkorwo mũno nyĩmbo icio cia hau kabere oro hamwe na kwĩririkania tũndũ tũrĩa kwĩragwo old is gold. Yes, tũkorwo tũkĩririkana maũndũ ta mau ũguo tarĩu tũkorwo nĩ rwĩmbo rĩu ũguo wĩragwo DJ Pulo. Imagine DJ wa tene agĩthaka na mokwa mokwa wa cassette gũtiarĩ rĩu hĩndĩ DJ mũhe time abekĩre mbairũ-inĩ tondũ ningĩ ũgĩa gĩcokirie na ndaiguire ma DJ mau matene mari sawa muno ati nginya ni acokagia na gakire kau na kamenya ni rwimbo runa eni acoka ni masters twarora na bairu yo kweka ukarora hau ukarora haria ndo wamenyaga nginya nuthu ni rwimbo runa eni tutarugo menyaga ati rwimbo riu ndiria CD ciokire by the way ni cia makirie muno bari gwatirire urahota atia kuruga rwimbo ruru ugathiruruki hau namba wakino na uramikie kwa jekamba kurira riu gacoka ni muthenya wa Throwback muthenya wa umuthi DJ kwa gitutereba thĩinĩ wa nyĩmbo icio cia hau gatene na ni Throwback ya kiama yes ni Throwback iganĩrwo na ruo rũthire ngoro ndamenya ũrĩa ndagũkuĩte no ritũ mwendwa wakwa no kĩithĩra hoiti kabongia njĩrire thimathime wendo menyage kũrĩ ũndũ ũngĩ ũkandonyerere andũ akũnjĩra rĩrĩa gũtukire na no ũyũ tu kũndũ tumagwo Kenya ndatũraga nyotagĩra wendo waku nĩndendaga twake mũciĩ tũrĩ hamwe ndamicaga ndĩ ndandi wa twana twaku nderiragĩria mũno gwĩtanio nawe Ndĩa wendaga na maica na indo ciakwa kana biro warĩ mũtũmwo wa ngoma ũnyue ngogoyo coke ũndekie bara njũrĩre thĩ ota mĩrĩre ĩrĩa yangĩa korwo nĩ wanyendete ũrĩa ndakwendete ndũngĩandĩire biro meno kĩhuhaga ngĩanjĩrire thiĩ ngacarie wendo kũngĩ nyama cia gacimba ndĩrĩaga nyeki ndatũraga nyotagĩra wendo waku
Ndendaga twake muciĩ twĩ hamwe ndamicaga ndĩ ndandi wa twana twaku nderiragĩria mũno gwĩtanio nawe Sege Wangopa Senior driver Watũragia pilisi koro thimũ-inĩ Oigangũhũrĩre wa mwene arĩ ruo Kahe thĩna wathegi nginya thingira Nĩ mawa nduĩte ATM yaku Nĩ ũĩ atĩ ũngĩanjĩrire wĩna thĩna Baba nyendie nguoya mwĩrĩ ũteithĩke Ndakũroraga kũrĩ itumbĩ rĩa nyaga Nderutagĩra kwari nginya mari Ndatũraga nyotagĩra wendo waku Ndendaga twake muciĩ twĩ hamwe ndamicaga ndĩ ndandi wa twana twaku nderiragĩria mũno gwĩtanio nawe Maina wa studio Afros Salimia mzee Musa sana Goliani ukira ngongo kandirikana Yogĩhumba nguo ndanakũhũrĩra Wathiũrĩrĩ gĩtanda no niĩ mũgũri Nĩ marũme nĩ tuothaga kũingĩ Biromena ingĩũria ndaiga wendo waku Nĩ ndũnyũ ĩrĩa ĩtagwo tũmũtheri Wanyendagĩria ikeno cia maratathi Gĩte mũndũ na kanyoni gakĩũmbũka Ndatũraga nyotagĩra wendo waku Ndendaga twake muciĩ twĩ hamwe ndamicaga ndĩ ndandi wa twana twaku nderiragĩria mũno gwĩtanio nawe Nĩwaigua baba soma Valentine mwendo keto mahũa toro ciuigwe kũnunga wega wendo witũ tũrĩrirũkaga ta ihũa rĩru tene na tene njũcindikono ngĩ mwega tawe tene na tene njũcindikono ngĩ mwega tawe Manyitire mwendwa na mbica yaku na ndĩraigua ũrĩa ũroigĩte Joyce gerie tuonane na ihenya mawiki ĩtanathira ndĩhĩkahĩke mĩgogo ĩtanatendera switi ndĩhĩkahĩke mĩgogo ĩtanatendera switi tenane tene tuonane Joyce ndingenda thitima cia wendo witũ ciũre ndingenda kuona mbura kauti ya wendo witũ nĩwe niĩte ngoro yakwa yothe switi wakwa kaba ndũre ta mũthea ndagakũhikia Joyce kaba ndũre ta mũthea ndagakũhikia Joyce Mũgendi mũkoni wa ngita ya coro Tũkendana twendanĩire cukuru tũgĩthoma twaikaranagia nawe kuma kĩrathi kĩa wana na ĩtagia cukuru koigo hũrwo andũ wakwa na ngĩinũka nguĩra mabuku makwa switi na ngĩinũka nguĩra mabuku makwa switi kĩwendo ngai Tũrokanĩire ngoro citũ na wendo witũ gĩthima gĩaku kĩa wendo no niĩ ndahaga maĩ itũra igima gũtirĩ ũtoya tene twendaine ihĩĩ cia itũra igwĩtaga Joyce wa Karash ihĩĩ cia itũra igwĩtaga Joyce wa Karash nĩciamenyire ihĩĩ ciothe nginya kĩhara
muthenya uyu ni munene wa Valentine mwendo keto mahua twaruciwe igwe kununga wega wendo gitu tulirirũkaga ta ihũa rĩu tene na tene njũcindikono ngĩmwega tawe tene na tene njũcindikono ngĩmwega tawe wendo wi murio gukira ukiwa njore njoici ithekathekia nyonaga ta ndikenero switi wendo wi murio gukira ukiwa njore njoici ithekathekia nyonaga ta ndikenero switi Bandai Ronya Bakti Yaraba Matuta Kakirini mwendo tiga kwandikire tumarua onini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩtia akerĩndĩ na gĩkeno gĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo rĩa witũ baby Kakirini mwendo tiga kwandĩkĩre tũmarũa onini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩtia akerĩndĩ na gĩkeno gĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo rĩa witũ baby nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa nokĩrĩa ngũkwĩra ũgwatio gwatĩrĩirie baby thĩna gũtirĩ kega kiumaga hega nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa nokĩrĩa ngũkwĩra ũgwatio gwatĩrĩirie baby thĩna gũtirĩ kega kiumaga hega nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie Misaga mesiria makanyingĩra korwe kanjĩra yumagare nginya hanyu ona kĩhingo gĩakwa nyungo na ta ndakuona korwe kanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra ĩmwe ngũmicaga meciria makanyingĩra korwe kanjĩra yumagare nginya hanyu ona kĩhingo gĩakwa nyungo na ta ndakuona korwe kanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie kĩara kĩmwe nĩ ũĩ gĩtirĩ kĩoraga nda na mũtĩ ũmwe naguo ndwatũraga na mwendwa wakwa sekondari na tũgĩkĩndana nake tũrĩ o cukuru tũgĩtuĩtwo na tũikaranie twarĩkia cukuru na tũkĩhikania nake twoima cukuru wendo waku mwendwa ũkoragwo ũrĩ sawa mĩtugo yaku switi nayo ĩrĩ sawa maumbire yako baby iko sawa ndigĩconokanie ngiuga mwendwa wĩ sawa shamba kiuga nende mwendete wenda waku mwendo koragwo uri sawa mitugo yaku switi nayo iri sawa maumbile yako baby iko sawa ndikĩconokanie kiuga mwendo wĩ sawa Kaswahilimo sia hiyo Magera wenda taroro rĩa ndaiganire
ndigeconokanie ngiuga mwendwa wĩ sawa. Matunda mawendo witũ nĩtwana tũtũ rĩrĩa ũtarĩ hakuhĩ ndamerorera ngĩgua wendo witũ nawe warurumũka ngamenya rĩmwe ngoro citũ irio hamwe wendo waku mwendo ũkoragwo ũrĩ sawa mĩtugo yaku switi nayo ĩrĩ sawa maumbile yako baby iko sawa ndigeconokanie ngiuga mwendo wĩ sawa. Gatagatĩ gaitũ tũtwamũrania thutha wa mĩaka ĩyo yothe tũtũire twĩ hamwe wendo waku mwendo ũkoragwo ũrĩ sawa mĩtugo yaku switi nayo ĩrĩ sawa maumbile yako baby iko sawa ndigeconokanie ngiuga mwendo wĩ sawa. Hadija moga wa moro wa maito gesiri oi ore awe kumotaya de wandoi toti no kanyo do wadori hoi doka no gyo givero kesidano oyo motumia neriga kogea vena wa higo kiruto gekero ore adere na odeide dagetare ndio munya ndija higo yakone na ojikire kamunyoreine gaka ndathie mucie ndimikie buriji oi kamwiria ndicirio ria gwikanayo Keretia musukani konyarira musina itora igimae thaisi gesiri bitware mathare oi ngira jweti mugima mane athira ngoigwa gukwa dalili kana ikeno ciari gwitu Hadija tanahika ririo kirio na wigetare thiru rumena rokiura gwito tambura ori adere daundeire dagetare ndio munya Hadija higo yakone na ojikirie kamunyoreine gaka ndathie mucie ndimikie buriji oi amwiria ndicirio ria gwikanayo Kana yo quiero jugueo na simeru
nĩngũmenya korwo nĩ rũhuho ndeng'eragia ndigĩa korwo nĩ tenda ya wendo waheire menye kana gĩũkĩrwo njuge ona ti meru malenge wa njĩma no ũraigua ũkĩonana nawe nĩndakuĩte ngoro ndagũthĩtwo nĩ ithao kĩnjokia muoyo na nĩkĩ itangĩko ndũngĩkũrakaria tondũ kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda njĩra nĩ wendete ihiga ta niĩ njĩra ũrĩa wendaga nĩguo menya korwo nĩ rũhuho ndeng'eragia ndigĩa korwo nĩ tenda ya wendo waheire menye kana hiũkĩrwo njuge ona ti meru That's what I'm serious. Kĩndũ gĩothe gĩa thiri kĩhana kandia bengi ndarie ĩrĩa mũndũ oyaga pini namba yake kana thimũ ya mobile ĩrĩa mũndũ ahingũraga ndarie na pini kodi oĩtu na ngoro yake bado nĩndakwendire na kĩnyenda tũkĩrĩkia he pini namba ya ngoro yaku nĩ ngũoya yakwa ndarie ũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda ayaya wenda nĩ mbura ingĩ mĩrongorerio kwanyu ndarie aciari aku na ndwanyu matonge acio magũciarire na makĩnerera mwarĩ ndarie ũrĩ ũtugi nginya ngaiganĩra wega tondũ nĩndakwendire na kĩnyenda tũkĩrĩkia epini namba ya ngoro yaku nĩ ngũoya yakwa ndarie ũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda Kimani watirako itia yaku pini namba ya mama tuyumerania na tũkĩgotha kamarĩ ndarie ndũkanaithe kandia karerungu ũngĩgema tũkoya reke tunanage kerĩ ndarie kũrĩ gĩkeno tũcĩe ikwarĩ tondũ nĩndakwendire na kĩnyenda tũkĩrĩkia epini namba ya ngoro yaku nĩ ngũoya yakwa ndarie ũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda Kijarira maitu Wakeo rĩrĩa nainũka mamiananagia ndandie wakeo nete mwarĩguo acokaga o wĩthĩ tondũ nĩndakwendire na kĩnyenda tũkĩrĩkia epini namba ya ngoro yaku nĩ ngũoya yakwa ndarie ũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda nĩwaigua wamso ĩtio pini namba tũngĩhota atĩa kũ make sure atĩ ũthii ũcio wa na mbere wa tekinoronjĩ rĩ ndũra expose ciana citũ maũndũ itabatiĩ kuona ndũra expose ciana citũ maũndũ mangĩtuĩka nĩ maũndũ ma wĩkinaĩ mwana ũyũ ena right to privacy koguo thaa ingĩ wahota gũthiĩ kũnyita thimũ ĩyo yake ũtuĩke ndũramĩoya wone mũgĩkuruthana mũndũ ũkĩgĩa na thimũ rĩ no nginya wĩkwo atĩa no nginya ũthiĩ register no nginya ũkorwo wĩna kĩbandĩ no nĩ twĩtĩkanire na tũkĩ atĩrĩrĩ ciana citũ ciĩna thimũ irĩ tiguo thimũ icio rĩ ciandĩkithĩtio
Umio nyumba ndugikirio thondeka gasati. Ni ndaguthondekaga wega mundu wa nyumba. Excuse me. No, irimo please ba mucio kwa gitio. Ati mucio waku. Nitho mucio waku na makothe. Oh. Mutetania na makothe na muke divorce. No wakuheni. Ti kaundu kanini gutigana na mwendwa utarenda gutigwo. You've never gotten over me. Ora mutumithirie gastairo gakwa nigetha wa muono kandi. Nikio watweta kuria turi nigetha. Ino irimo please uma vote kuria urathiite. Wirorere mwisho wa ihenya thimu-ini yaku ya guoko kana tablet thiini wa View Sasa. Taga mothe ni kiara-ini kia mahuti ukama bararia. Aliponipigia simu nilikuwa na mteja, nilikuwa nashuka mteja. Mke wangu hakuamini, no, alirudi kuamini baadaye, kwa sababu tena nikapigia simu tukiwa naye hapo. Niliruka mpaka nikashindwa, sijui nimalize hiyo customer ama nimwache kwanza tuende tukashereke. Hili tuzo litatusaidia, manake tuko na watoto shule na tutapanua biashara yetu. Maisha itarudi vile ilikuwa tena. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Indo iria urabatara: nyanya thie, tangauthi, gitunguru, matumbi, turmeric powder, cumin powder, dania na chili powder. Mutaratara: ikira maguta pani-ini ucoke wikire mutukanio wa nyanya. Ikira turmeric powder, dania, cumin powder na chili powder. Ikira meruru ya matumbi thiini wa spinach ucoke utukanie. Reke ciruge kwa ihinda ria ndagika 4 nginya 5. Ihura na ngima. Fresh Fry Cooking Oil. It's cholesterol free and it's triple refined. Fresh Fry Cooking Oil. Life is full of flavor. Asanti sana kuri customers aitu othe aria magurite phase 1, 2, 3 na 4 thini wa Airway Village Block A gated community plot Jos Kamalaka Ngudo Road. Na riu tuna plot cia muthia thini wa project ino nicio Airway Village Block A phase 5 final chapter. Plot ici ni thiage na ni cia 50 by 100 na cia kilomita 8 tukuma Kangudo Road na ukuigirira Mala Shopping Center. Thogora ni ciringi 300 peke yake na marihi ni cash. Mweri 20 wa 10 mwaka uyu niguo tugakorwo na igongona ria kuheana title deeds cia Jos Kamala Block A na Mai Mahiu. Tucerere Nairobi, Longonot Place, Kijabe Street gorofa ya 3, Roirone Star House kurigana na Roiru Main Stage gorofa ya 4. Mugoda to mugoda ni teri na title jaga. Taga mothe ni kiara-ini kia mahuti ukama bararia. Aliponipigia simu nilikuwa na mteja, nilikuwa nashuka mteja. Mke wangu hakuamini, no, alirudi kuamini baadaye, kwa sababu tena nikapigia simu tukiwa naye hapo. Niliruka mpaka nikashindwa, sijui nimalize hiyo customer ama nimwache kwanza tuende tukashereke. Hili tuzo litatusaidia, manake tuko na watoto shule na tutapanua biashara yetu. Maisha itarudi vile ilikuwa tena. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Huwezi kosa stock. Kopa asubuhi, lipa jioni. Pia unaweza tumia akiba yako kupata mikopo ya kukuza biashara. Tembelea tawi lako la Cobank leo. Just the other day, I got by the name Javide. I can't go I met a pastor from China. Nikache kini mjue jina. Inshengwe call them Chinku. True. Wale wase wa Kung Fu. The pastor's name Ayengwa. Liku brother to Donyen. Next door neighbor to Boloyeng. So come and vita ni makweng hang. But him say we don't take Kung Fu techniques without Jesus. Cause she say wow. Ngoja, watch and translate. Without Jesus, they're dead man walking. Awa, wana, wata, pesa, uyu. Ajui mali
Jesus is everything. Even the China no bingo nyako na kung fu. Kazi ni kuimba na kusifu. Hakuna degree but Jesus are the teacher shifu. So kama ni dambi tunakashifu. Them in a hurry but in real sense them going nowhere. They don't know Jesus and Jesus are the way. Wamepotea kwa giza, hakuna mwangaza, huwezi bila Jesus. But anyway, I'm just a messenger. Power, God I'm a manager. Akisema natenda, akipanga nafuata. I'm just a vessel. Awa, wata pesa uyu. Ajui mali ni vanity we. Uyu, ametupa mbao. Awa, tell them Jesus is everything. Thing them a do, man, and leave me like ash. Them focus on thing that a satisfy flesh. Hey, thing them cherish, make them perish. Them focus on wealth, them focus on money. Thing that I make them wake up early in the morning. Them still have them, but them still morning. Shanty man, na jom jay pata, God satisfies. So si fatane na vitu hazifai. I go by the name Jabid. Awa, wata pesa uyu. Ajui mali ni vanity we. Uyu, ametupa mbao. Awa, tell them Jesus is everything. I go by the name Jabide. Na show deep baba, give me space. I can't go seven. 1, 2, 3, go. Vimbada energy. Synergy. Your man a vimbada energy. Synergy. Hey, vimbada bad like a David. Watch and go zero looking like a baby. Moji and Jabidi, we drop this a heavy. Increase we party, increase we raving. Wakiuliza, washo increase najibamba kabisa. Tell them najigamba kwa Jesus. When we think about what he has done for me, daily blessings coming. Power. So nashukuru niko sawa, so mina vimbada. Nampa sifa kama kawa, so mina vimbada. Vimbada energy. Synergy. Your man a vimbada energy. Synergy. Okay, alright, ni show deep papa. Na ukincheki hapa nimetoka pa na kauni ya bibi, unaweza uliza shosho bila lisumbuka kwa soko alafu tukaukoka. Sasi watoto wa songo sano hori hata ndogo. So nashukuru niko sawa, so mina vimbada. Nampa sifa kama kawa, so mina vimbada. Vimbada energy. Synergy. Your man a vimbada energy. Synergy. The beat like Rambo Commando, and the beat make a scandal. Anytime you dance with the father man a pride like a candle. The beat a but me handle, me and the light of the world, so me like a candle. When he boy I'm a need that. Atuna vimbada. Uko kwa chacha makibanda. Atuna vimbada. Ata mashosho wanavi vimbada. Boy na mabuda wanavi vimbada. Punk na maudi wanavi vimbada. Kila mtu ana vimbada. Vimbada energy. Synergy. Your man a vimbada energy. Synergy. You're severe. Shoti baba. Vimbada. Jaha turathi na mbere na gukiririkania maundu maya uguo tabarĩra-inĩ ya Mwĩgangaro. Nĩ kwarĩ na kĩndũ kĩmwe gĩakoragwo kĩrĩ luxury, especially kũrĩa gĩcagi-inĩ, kĩndũ gĩtagwo tari. Slippers. Slippers. Yes. Luxury atia.
kana ciarĩ cia gũthiĩ kanitha ona nĩ wakora mũndũ atĩ Sunday rĩu mwanake kwanza hĩndĩ ĩyo wakiuma rũĩ hĩndĩ ĩyo nĩwe wagũragĩrwo tari ũrĩtindaga na tari kũu ũgakora nginya tari nĩ itũrĩkire karima na haha na iratũ tene ciarĩ cia Sunday peke yake cia gũthiĩ kanitha na nĩ wakoraga nginyagia rĩmwe gũtirĩ gũtirĩ cia gũthiĩ kanitha nĩ ũgethamba rĩu tari twathiaga riko-inĩ ũgethamba wethamba rĩ ukamba kukinya karũkũ ũme ũkaigĩrwo karũkũ hau wote mwaki nĩgetha ũme tondũ rĩu gũtakĩrĩ tari ũrathambĩrio riko ta tũhe rũgendo rũu rwa kuma riko na nĩ wethambĩra ndũrĩ rĩa iratũ nginya to mũhaka ũgĩthiĩ ũrangĩte na haha ũũ na tũkinya na rĩu tene methambaga magũrũ kuma haha nĩ hau kuma haha ũguo tene ona twakĩ gwĩthambagwo thabuni andũ nĩ mehakaga thabuni handũ ha kĩrĩa ha maguta na njigua kwaga maguta rĩ kwarĩ na maguta mangĩ makona tũcuba twarĩ tũraihu rĩu nĩ waremagwo nĩ gũkinyĩra either warĩ ũrute na kamũtĩ nĩgetha ũhote kũha na mathira nĩ kwarĩ na maguta metagwo race kwarĩ na race na nĩ kwarĩ na pamera maũndũ makorerire mau nĩ matene mau nĩ luxury mau nĩ mathikũ citũ luxury nĩ kwarĩ na rĩndingĩ rĩndingĩ mau nĩ nduonanire na nĩmĩũĩ no nĩwe ĩyo bado mũno makĩria makorwo marĩ airĩtu na maraci binti al Sudan eke ngwĩre maraci mau matene nĩ atĩ ũmĩte atĩa binti al Sudan na nĩ kwarĩ nginya kĩrĩa gift of Zanzibar na Limara na nĩ kwarĩ Cobra no ituire ici Cobra no ituire ndiũĩ icio nĩ cindũ ĩrĩa twatambũrĩte tigo mũndũ warĩ na icio tene reke ngwĩre ona ndũngĩamũhutirie ndahutĩkaga arabu rĩu gwakinyagia Saturday atĩ nĩgetha rĩu ũgũthambio Juma ithuĩ tũĩ gwĩthamba mwĩrĩ nĩ Sunday ũgĩthiĩ kanitha thikũ ici ingĩ onakorwo nĩ ũgĩkaga atĩ ũrĩrĩ ũmĩrĩrie Saturday wathambagio ũgathambio atĩ rĩu nĩgetha rũciũ mũkĩra rĩ mũtigacererwo nĩ kanitha ndigicoico ũhoro wa gwĩka atĩ ũrĩrĩ ngaririkana andũ mathiaga nginya cukuru tondũ nĩ wekĩire atĩ Monday Tuesday Wednesday by Wednesday mũndũ agĩkorwo wega nĩ wĩcorete mĩnyũrũrũ na gwĩkara nginya Sunday tene ngũciria gũtiarĩ mĩnungo mũno yarĩ ũkuo nĩ kĩrĩa tũtiiguaga tondũ rĩngĩ hingo ĩyo twagĩkorwo tũhana ũguo ithuothe ĩkuo nĩ rĩrĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo tika tũkũmĩta Samson he kaũndũ twathomithagia nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ kwĩ handũ kũrĩa andũ makoragwo magĩikaraga ta rĩu kũndũ ũgakora nĩ kũnungaga mũno kũndũ rĩngĩ ta Dandora na kũu wathiĩ kĩrĩa no andũ acio nĩ madevelopete kaũndũ matiguaga mũnungo ũcio no we mũgeni ũgũthiĩ ũigue no tondũ ũngĩthiĩ kũndũ ta Isili kwĩ nyũmba ikoragwo barabara-inĩ atĩ nginya ũgĩthiĩte gũcerera mũndũ igua ndizagia kĩgamba no we ũrĩa wĩikaraga kũu ona ndaigua music ĩyo ĩkĩgamba nĩ kũmenyera gũikara ũndũ ka adapt ũrĩa kũhana nginya ũkamenyera ndũiguaga ũndũ tarĩ ũndũ nĩguo waikoragwo thikũ icio cia hau gatene tũcokererie mũthenya wa rwĩmbo ngũkũraga rĩu Saturday wathambagio ũkerwo rĩu rũciũ wokĩra no nguo ona we ĩkĩra atĩ nĩ haku rĩu nguo tũcoke rwĩmbo-inĩ thiĩ na mbere na gũtwĩrorera
uyore muthigani nowe sumu nowe uyore muthigani uremwa sumu
atatũ matire wakinya mũciĩ wathire metho yaku itwĩkĩre ndare ingĩcokia kana harĩa ndarũmĩrĩirwo nyakanini ndũmĩrĩri ndikwenda na ndikenda mainũkirio nĩ warandia mũkambũrũ na tũri atatũ matire wakinya mũciĩ wathire metho yaku itwĩkĩre ndare Joki na ndoka mũgũtha rĩngĩ agĩcũranie wĩũria nĩkĩwũ yonge mũria andũ kĩrĩa niĩ ndĩ mwendeire kana kĩrĩa ngwendeire na ngoro yakwa ndũngĩmĩtha mauge nĩwe namba ĩmwe ekia nyambura Joki na ndoka mũgũtha rĩngĩ Joki arĩa njigĩte nyambura na wendo wake wĩ mũrĩa wĩyata kĩgwake mũirũ rĩrĩa twĩnake niĩ njiguaga maya onde kanani rĩrĩa twĩnawe niĩ njiguaga ndĩa Misiri nduma-inĩ ekia nyambura Joki na ndoka mũgũtha rĩngĩ Mesa ini nyonaga nĩ arĩ ndariri cia ũtumia nowe ũnyendaga rĩrĩa ndĩkĩndĩkarĩ tũtingĩonana nĩonaguo onaga rũrĩmĩ rwa kũnjĩra I love you ekia nyambura Joki na ndoka mũgũtha rĩngĩ koraga enderea nitari pesa ndĩcirĩtie na kwatwa no mia nyambura na ngoro ĩmwe ndĩrageria kũrindĩrĩria ngoro yakwa kwendekarega no kanyambura ndĩraigua noko karacera thakame-inĩ ekia nyambura Joki na ndoka mũgũtha rĩngĩ Nacio mũthiro cio nĩ ũkerĩrĩra oma wetathi gũkũ tũmĩando igĩ moimie mbũgĩ maimajini ikeno iria makenaga icio nĩ iroto ndarĩ kanyamũ mũhuko igũtirĩ ũthũire kũrĩa wega tigakĩaga ona niĩ no tumeciana iũgie matu citinde mũcigĩ thiũrũrũka riko-inĩ kinya inengerwo wa mbere hura rũgĩo ona ingĩ ihũnagio nĩ mũcigo itarĩ irarĩa amwe mendagia ng'ombe mweri wa kanana igetha mambĩrĩrie kwabanga thigũkũ makaiga mbeca tũrimo-inĩ magakira ononge marũma mĩkonyo matingĩrekia wacha mchezo cia thigũkũ ici wawanjareke ngũtarĩrie thigũkũ
Weka ukawike kuwa metoke na waimera ndo-ini mikwekwerethire utiganu ukiunie nigenago na igethenjaga thungura bata nĩ nyama ngarorere na gatheri ndona karobo ndatari nginya njia njau rũciũ ngĩũkĩra thigũkũ nĩrathire kwisha muhatĩkano bathigũkũ nĩyotaga kalire agia gorota nĩguo kwa njogu ndeka mathabu anja yaraga kuoneka koiga ngindĩrie mũciĩ witũ ndũrathama ondere inuka ũciotega kwanĩrĩ ũkeruaga ũkĩendana nawe mũrata wakwa mama ciũ nĩ kwarĩ kwagĩrĩru thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe yangarũrũka ta nyoka tũkĩendana nawe mũrata wakwa mama ciũ nĩ kwarĩ kwagĩrĩru thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe yangarũrũka ta nyoka thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe nĩwoĩre onete ĩndĩ ngoma kĩingĩra gatagatĩ gaitũ nawe kana wega no tũtigane thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe nĩwoĩre onete ĩndĩ ngoma kĩingĩra gatagatĩ gaitũ nawe kana wega no tũtigane yakĩrĩ andĩkĩrĩ nakĩo mama ciũĩ gĩakũrĩ ciana ciakwa cigũtũra ciĩtanaga ndandikinya rĩwa mĩgate na ndĩhoithe mũmaciari yakĩrĩ andĩkĩrĩ nakĩo mama ciũĩ gĩakũrĩ ciana ciakwa gũtũra metanaga ndandikinya rĩwa mĩgate na ndĩhoithe mũmaciari kĩgia nĩwe wacokaga kũnjĩra esari tigana na mũhiki ũcio ona angĩkorwo mwendete ũgathũra mbia nĩarĩkũgerithia ngero kĩgia nĩwe wacokaga kũnjĩra esari tigana na mũhiki ũcio ona angĩkorwo mwendete ũgathũra mbia nĩarĩkũgerithia ngero Naga taruka kiongo, diga komore ganjogo na mue.
musie inge mahikaga mega dirange urina besia weturago mugererio agete what wamwira ndangihikago kwena mwana na wa mwendo na mwana wake mwende mugunda muno kumenya kuona magetha tungithura ng'ombe na wende kamũkwa one ũrĩa arĩra aigua nĩ ũramũtiga na inyora mũte tondũ arĩ na mwana wetiga kũmũte mũhikie mũikaranie wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ ingĩ mahingaga megathirange uri na mĩciĩ yawe tũrago mugĩrĩrio akiendana na mwana kionge yone arĩra aigua nĩ ũramũtiga na ikwara mũte tondũ arĩ na mwana ĩtiga kũmũte mũhikie mũikaranie ahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ ingĩ mahikaga megathirange uri na mĩciĩ yawe tũrago mugĩrĩrio ndirakena ngĩmwatha ũguo ndĩramwatha na nĩkĩo ndaigua ihoru ndauga njũke ikarathi ũkenda kũria wĩra ti wĩra ndauri ndirĩ na wĩra waku gũkũ no igua niĩ ndĩ sawa ũguo ndirabatara mũndũ wa wĩra Wangari reke ngwĩre Ngai agakũrathima ũkagĩa ciana o Ngai ũcio ũheanaga rĩ no araigua ũrĩa ũranyũrũria imwanda igire kiri ogwe sirona helicopter ĩrĩera-inĩ siranjia kũbicana atĩrĩrĩ ndege ĩyo nĩ ya president ũyũ ũngĩ akauga ya president rĩu kĩmwe kĩroria kĩu kĩngĩ atĩrĩrĩ we ũrakararia ndege ĩyo ti ya president nĩkĩ aramwĩra korwo nĩ ya president rĩ ĩgĩtongoretio nĩ nduthi na nĩ waigua ĩrĩera-inĩ ingĩra thimũ-inĩ yaku ya guoko kana tablet wĩrorere gĩkarati hau thĩinĩ wa view sasa agũkenie na agũcanjamũre ũkahikia mũtumia kana rĩngĩ ũkoya kairĩtu ũtarorete wega ũgacoka ũkora mũndũ ũngĩ mũthaka gũkĩra mama rĩu nĩkĩo ũkoraga arũme mũndũ nĩ ahĩngwo mũno akĩhũgũra tondũ nĩ arona biũ nĩ ehĩngĩcire na matumbo ĩyo nĩ ngũkũ yahĩtũka nĩguo kũdownload application ya view sasa tũma kiugo view sasa kũrĩ namba 40984 Nilikuwa na watch Citizen TV, nikaona Shambiki. Nilikuwa napuuza lakini baadaye nikaona haja niingie kwa mchezo. Sasa hii nimefurahi sana. Mtoto wangu ameenda form 1. Sasa nilikuwa sijamaliza fees, sasa nitamalizia. Nasema naimiza Wakenya wote wacheze Shambiki kama mimi na watashinda kama mimi. Shabiki, je, wewe?
Accelerate your career by studying at Jordan College of Technology Thika, where we offer an exciting and hands-on approach to tertiary education and training. Over 15,000 students have graduated from our college and taken successful career paths. Register now for a diploma, certificate, and artisan or craft course in electrical engineering, hair and beauty, journalism, catering, tourism, business courses, fashion design, IT, plumbing, motor vehicle mechanics, science laboratory, nutrition and dietetics, early childhood, and more. For more details, call or visit our Thika main campus. Jordan College of Technology, the leading technical, business, and hospitality training institution. Ndungata ya Ngai Bishop Dr. JJ Gitahi ni arakunyita ũgeni igongona-inĩ rĩa kũngania mbeca cia kũgũra kĩaya gĩa kanitha. Nĩ Jumapili tarĩki 9 mweri wa 9 mwaka ũyũ kanitha-inĩ wa Priesthood Fellowship Kahawa West. Kĩgoco gĩgakoywo nĩ Mũigai wa Njoroge, Ben Githae, Lois Kim, Shiroa GP, Wakafura Joseph na Ngeingĩ. Ũngĩenda kũnyita itemi wĩra-inĩ ũyũ no ũtũme ũteithio waku kũrĩ paybill number 810685. Account number wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie Priesthood Fellowship Church kwa Bishop Dr. JJ Gitahi tũrute wĩra ũyũ wa bata. Jehova mwene thayũ wakwa. Hihi we kana chama kĩrĩa ũkoragwo mwĩna savings citarahũthĩka account-inĩ na mũtiramenya mũngĩigithia atĩa. Ukamari Daddy Motors nĩ ũndũ wa mĩeke ya ũigithia ĩna return ya o mwaka ya 20% harĩ ũigithia ũrĩa ũngĩrĩhwo o mweri, maita mana harĩ mwaka kana rita rĩmwe harĩ mwaka. Ica ikuhĩ nĩ tũrambĩrĩirie mũtaratara wa marĩhi ma faida ya o mweri kũrĩa ũngĩgĩra na faida harĩ o mweri. Ũũ nĩ kuga return ya o mweri ya ciringi 10,000 harĩ ũigithia wa shiringi 600,000 kana return ya o mweri ya shiringi 20,000 harĩ ũigithia wa shiringi 1.2 million. Ũũ nĩ kuga o ũrĩa ũraigithia makĩria noguo ũgũthondeka mbeca nyingĩ. Mari Daddy Motors, move your status. Matu Dhahabu haha na ithuĩ. Dhahabu Land Limited nĩ makũreheire buroti cia handũ prime Matu Dhahabu Paradise. Buroti ici nĩ harĩrĩku nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere oro ũndũ ũmwe na kũndũ kũngĩikarwo na kwĩna mathukuru, maĩ na thitima. Buroti ici nĩ njega na wonjoria na kũndũ ũngĩikara na irauma ciringi 150 ũkaigĩrĩra ciringi 100 na iria igũtigara ũkarĩha na mĩeri 6. Hũra thimũ ici 0707 177177. Je, maumivu ya kichwa na kukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata huondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. Maumivu yakizidi, muone daktari. Ukoragwo na kiroto kinene kigiĩ rũciũ rwaku na ithuĩ tũgagũteithia gũgĩkinyanĩria. Tũmũrĩkaga mũrutwo kũringana na ũhoti wake gũtigĩrĩra nĩ anyita na kinyi gĩthomo gĩake. Na nĩkĩo Thika Institute of Business Studies icagũrĩtwo nĩ makiri na makiri ma arutwo ta college yao. Weyandĩkithia na ithuĩ ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ the highway to future success. You in the pollution? Yes, you. Dry throat? Strepsils. Gal in the smoke with a raspy voice? Strepsils. Hello, in the downpour with a scratchy throat? Take Strepsils. Get soothing relief for any throat irritation. Strepsils with its medicinal ingredients will heal the harm down to your throat from external factors. Strepsils. Strepsils for a dry, itchy, raspy, scratchy throat. I love this. It's just perfect. These are what my baby would need the most. For gifts that will be cherished, give her a Cousins Baby gift pack. Introducing the Cousins Baby Moments campaign. All you have to do is share with us a beautiful, creative, and memorable picture of your baby and stand a chance to win cash and other prizes. Visit Cousins Baby East Africa on Facebook for more details. Terms and conditions apply.
kairĩtu gako na gũcũkania rĩũra nyendai aciari aku makĩmenya ndiũĩ kũngĩithia atĩa nĩũĩ ndĩ mũruti wĩra mũciĩ ũyũ wanyu na ndakũrora ndĩrona ũrĩa ndaĩkinino nĩtũkwendana taicio kimi nĩtũkwendana taicio kimi nĩndĩragigo mũno nĩ kĩrĩa ũranyendera na ndirĩ kĩndũ niĩ nĩ mwana wa mũthĩni ndoimire gwitũ mũciĩ thĩna wakĩata mwaki nyandĩkwo nĩ baba wanyu wĩra wa mũgũnda wona twendana icio kimi wona twendana icio kimi kairĩtu gaka kwĩgita kwariro tikuoya twendana nawe ndikenda mũndũ kĩambere icio nĩũĩ wega tarĩ ithe nyuaga munju atarĩkuoya kainũkĩre gitao wega twendana nawe icio kimi twendana nawe icio kimi ndũkone tarĩ mumaro wendo ndĩrakũhe twacemanirie na tũgĩtũigua ndari no tũikaranie kaĩ weciragia niĩ ndĩ milionea tondũ wagarũrũko ta ninĩtio na mweri waigua nĩũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thibindi ndwara cece reke nĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra inokia na nyuki wakinya kwange kwania kiungu giakwa oikarage kuo kaira yake nyuma nyange kwanya ngurumo yako andamieo waigua nĩũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra ndikũnyitĩte waigua nĩũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra gũcoka kũigua atĩ nĩũroha mĩrigo ndũngĩũmĩrĩria thĩna ũrĩa ũrĩ gwitũ nĩnda kwĩrithia ũrĩrĩ wakwa nĩ wa mĩaro ũtonga ndari-inĩ gũcario caragio waigua nĩũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra ndũngĩũmĩrĩria thĩna ũrĩa ũrĩ gwitũ nĩnda kwĩrithia ũrĩrĩ wakwa nĩ wa mĩaro ũtonga ndari-inĩ gũcario caragio waigua nĩũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra
jethera sponsor agikoro wewe sponsor doge kamu kamu nederetha sponsor jethera sponsor agikoro wewe sponsor doge kamu kamu iroriko mante anekuta mante necesita mante kaseriko tolomi iroriko mante anekuta mante necesita mante kaseriko tolomi Neto ene guge rombo naike makiorie muzima kaedare kiaraini no tana duira shira wanyona na sponsor ke gwere getumi the boyfriend ukamuyoka muno agwikire bete agashoka kaumiria na nikafa sponsor darling forever my love vida rehedi akaumiria nidireda sponsor jethera sponsor agikoro wewe sponsor doge kamu kamu nidireda sponsor jethera sponsor agikoro wewe sponsor doge kamu kamu Mofuri wa my sister jethera sponsor jikeria naba intekno ya dinabere ekaida iwatia Direda ko esti time na matari ya matukotore wenda kumamenya wega mashogodire wa mama regia makiumeria no agere sponsor alakwenda muno kae mwana kea atana heoritwa na nikafa sponsor darling forever mwana David rehedi akaumeria nidireda sponsor jethera sponsor agikoro wewe sponsor doge kamu kamu nidireda sponsor jethera sponsor agikoro wewe sponsor doge kamu kamu Nancy wa Spices Annex Kororanako Macharimo Mahati Breki Tima Fisi Karabati wa masponsor neize taimu gotire hasonene Dawasha kesha pressure ni standi bae dore hedio kahoma no jabajide ne ukarabati marathoni daya utahoma ishade na nikafa sponsor darling forever my love David rehedi akaumiria nidireda sponsor jethera sponsor agikoro wewe sponsor doge kamu kamu nidireda sponsor jethera sponsor agikoro wewe sponsor doge kamu kamu Geta wexosta no itoki kwena sponsor ikiti tono ashole Mongare wa masponsor korago emo kona kashimane Botire de ugasota amoikagia bere na dahora giadimu Koketi mane kari ya gugu Guo fashoni goshaina o goshaina Na nikafa sponsor darling forever My love David rehedi akaumeria Nidireda sponsor jethera sponsor agikoro wewe sponsor doge kamu kamu nidireda sponsor jethera sponsor agikoro wewe sponsor doge kamu kamu